Your DJ is na only just ndũkamake beginning. na ndakũhĩnga nĩ sori njohera. Ah, nĩ gũte. Nĩtwendanire niĩ nawe mwanake, tũkĩrĩa thĩna, thĩna warĩ mũnene. Ndĩraheirwo rũgano ndĩrateka takwa. Tunacemania na andũ aingĩ. Nyĩmbo njega iria cigĩkorwo cigĩtũhingũrĩra tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ mũthenya wa TBT, nĩguo wa Throwback Thursday, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũkũnengagĩrĩria nyĩmbo icio cia hau gatene kana hau gabere iria tũciĩtaga cia ngogoyo. Ririkana ĩno nĩyo Throwback Thursday, by the way, ĩrĩa ya mbere mwaka ũyũ wa 2019. Koguo reke tũmĩhingũre in style, ũgĩkorwo ũgĩtwĩtie rwĩmbo rũrĩa ruothe ũgĩkoragwo ũkĩrirĩria, nĩguo rũgĩkorwo rwa gũkũhingũrĩra mwaka waku in the best style ever. Niĩ nĩ ndakũnyita ũgeni tabarĩra ya Haha kwa Haha mũthenya wa Thursday, na ngagĩkwĩra ũkĩigue wĩ mũnyite ũgeni na ũgĩkĩigue nĩ wakinya kũrĩa ũtũire wĩrirĩirie. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Rosemary Kare, Duchess of Haha kwa Haha KRM. Na tũgĩthiaga na mbere, no ndĩragĩthiĩ na mbere gũkorwo ngĩmũmenyithia atĩ nĩ wega gũkĩoya karamu gaku kwandĩka resolutions cia mwaka ũyũ. Na resolutions ndwandĩkagĩra mũndũ, wandĩkagĩra Ngai. Koguo angĩkorwo ndwandĩkĩte resolutions, ndũcereirwo mũno nĩ gũkorwo atĩ wiki ĩno ndĩrĩ ĩragĩthirĩkĩra. Nĩ wega woe karamu gaku ũgĩkorwo ũkĩ draft, kana njigua andũ makiuga chant a prayer of resolutions, ũkĩandĩke resolutions iria ciothe ũraigua ũkĩrirĩria, kaũndũ gothe ũrenda Ngai akũhingĩrie mwaka ũyũ wa 2019, kandĩke. Ngeithi nyingĩ kuma kwĩ mũruna wakwa KWM, na mũthenya wa rũciũ anjĩra rũciũ liwe liwalo, rũciũ no nginya tũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra nake. Nĩ agagĩkorwo acomoka hau aragĩkoretwo arĩ, no nake nĩ aragĩthiĩ na mbere agĩkorwo akĩmwendithĩria thigũkũ njega ya kana mwaka mwerũ wa 2019 wĩna irathimo. Koguo reke twambe tũrũge matuka-inĩ nĩ twa Unpause na rwĩmbo, na tũgĩcokereria no tũgũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmũnengereria ici cia hau gatene na maũndũ magĩkorwo makĩagĩrĩra. By the way, reke njokerie arĩa makiuma haha mbere ngatho, Gaceri the presenter na kũgoca kĩrĩu, Makombe Pilot na tabarĩra yake ya gũkenga kenga, na mũndũ ũgũgĩtwo DJ Afro Amigos nĩ agĩkorwo onake agĩtũrehera thenema na twakĩigua twakena mũno. Rĩu naniĩ tũgĩkĩrĩ haha mathaa 2 nginya rĩrĩa cirĩthiĩ kwĩhanda thaa 11, nĩguo tũtigĩre Mbũgua wa Ngui na Kahũra. Tũtwarane, ũnjĩre kĩu ũrerirĩria naniĩ ndĩmũcomore. Reke tũikĩrie tũracio. Your DJ is na only just ndũkamake beginning. na ndakũhĩnga nĩ sori njohera. Ah, nĩ gũte. Nĩtwendanire niĩ nawe mwanake, tũkĩrĩa thĩna, thĩna warĩ mũnene. Ndĩraheirwo rũgano ndĩrateka takwa. Tunacemania na andũ aingĩ. Maũndũ kwagĩra nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩno ya Haha kwa Haha, na tũragĩthiĩ na mbere, na niĩ ngagĩthiĩ na mbere gũkorwo ngĩmwĩra karibu sana onawe wagĩkorwo ũgĩcagũrĩra tabarĩra ĩno arĩ mũthenya waku wa mbere. Menya nĩ tũkwendete na nĩ tũragwetereire. Nĩ wakinya mũciĩ, gũkũ nĩkuo, gũkũ nĩ waigua kũhang'a riko, waigua kũhang'a mwena wa metha-inĩ, ũkĩigue nĩ tũkũnyitĩte ũgeni. Na tũgĩthiaga na mbere, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa Throwback Thursday, TBT. Tũragĩkorwo tũkĩmũnengereria nyĩmbo icio cia hau gatene. Ũmũthĩ tũmũnengagĩrĩria ci ciothe, ti kuga mĩthenya ĩno ĩngĩ atĩ tũtigĩkoragwo tũgĩũka nacio, aca. Ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa tũgĩkoragwo tũthurĩte wĩ specific, wĩ wa nyĩmbo icio cia hau gatene. Na rĩu wendete rĩ, rĩu rũgĩkoragwo rĩgĩkũririkania kaũndũ, nĩruo ndĩrenda ũnjĩtie kũgerera namba ĩyo ya SMS kana ya ndũmĩrĩri nguhĩ ya 0721890311 ĩ hau gĩcicio-inĩ gĩa TV yaku, wambĩtie na hash. Haha kwa haha, ũnjĩre wĩtagwo atĩa, ũnjĩre ũrenda kũgeithia ũ, ũnjĩre rwĩmbo rũu rwa Throwback Thursday ũngĩkĩenda ngorwo ngĩkũnengereria. Na nyingĩ no wongerere atĩrĩrĩ, ĩ hihi rĩ, no ũgĩkorirwo ũgĩcokia thukuru, nĩ mũrutwo ũrĩkũ ũgĩkorirwo ũgĩcokia thukuru, ona kana nĩ your neighbor, ona kana nĩ wa mũndũ wanyu, ona kana nĩ mwana waku, no ũgĩkorwo ũgĩndũmĩra ndũmĩrĩri yaku na tũgĩkorwo tũkĩendithĩria mathukuru gũkorwo na mwaka mwega ũrĩa megũkorwo magĩthoma matarĩ na maũndũ maingĩ. Tũtikwenda kũigua atĩ kũndũ kũrahĩire thukuru, kũndũ anga nĩ kũrathiĩ ũguo andũ makaingatwo, kana maũndũ meho magĩkoragwo makiumĩra mathukuru-inĩ. Na tũgĩthiaga na mbere, ũnjarĩrie mwena wa Facebook Gĩkũyũ Television page, wambe ũ like, ũgĩcoke ũrore post ĩyo kana update, na nĩngũgĩkorwo ngĩona ndũmĩrĩri yaku. Twitter nĩ @GĩkũyũTV, nakuo kwa IG nĩ Gĩkũyũ TV underscore official. Ciakwa kĩũmbe ciothe onani hingũrĩte mĩrango gwa Instagram nĩ Rosemary underscore Kare, Twitter nĩ @RosemaryKare, nakuo gwa Facebook ũngĩnjaria na Rosemary @Kare nĩ ũgũgĩkorwo ũkĩnyona. Koguo reke twambe tũikĩrie na inyuĩ mũgĩkorwo mũkĩrehe ndũmĩrĩri cianyu, ngĩcokereria ngũingĩra mwena wa Leeward na Windward nyone ũrĩa mũrakorwo mũkĩnjĩra. Your DJ is Na only just ndũkamake beginning. Na ndakũhĩnga nĩ sorry njohera. Aha, nĩ gũte. Nĩtwendanire niĩ nawe mwanake, tũkĩrĩa thĩna, thĩna warĩ mũnene. Ndĩraheirwo rũgano ndĩrateka takwa. Nacemania na andũ aingĩ. Ngagĩcokereria na ndĩrenda gũkorwo ngĩhingũra mwena wa SMS. Ĩĩ, ndĩmwĩrire ngũrũga mwena wa Windward na nduge mwena wa Leeward, ĩ tondũ ũrĩa agĩkoragwo akĩrũga ũcio wa Windward ndakĩrĩ ho thaa ici, no rũciũ nĩ tũgagĩkorwo tũkĩnyitanĩra nake na nĩwe mũruna wakwa. Thengiũ mũno nĩ arĩa maragĩthiĩ na mbere gũkorwo mũkĩnjĩra tabarĩra ya Haha kwa Haha nĩ mũkenagia, arĩa maragĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩtia nyĩmbo icio cia hau gatene. No ngĩende mũgĩkorwo mũkĩmenya atĩ nĩ tũramwamũkĩra o wega. Ndĩrahingũra na Maria Theranja, United States of Lower Kabete, ũgakĩnjĩra well represented. Kama wa Chapo, Mũrĩra Ndarasha, ũgakĩnjĩra wĩ mĩtambo-inĩ, na Jakid David nĩ kuma mwena wa Pangani, Sam Gu nĩ kuma mwena wa Duberi atĩ wĩ mĩtambo-inĩ, na Cecil Wangeci, Jeff Muna Njũgũ na Alice Wahinya, kuma mwena wa Nyahururu Posta, ũgakĩnjĩra atĩ ĩĩ wĩ mĩtambo-inĩ, na angĩkorwo ngĩkũgeithĩria Wacirũ wa Ciando, na Winnie Wanjirũ, na nĩ megũgĩkorwo magĩkinyĩrwo nĩ ngeithi icio. Thengiũ mũno Amos Nkuruma kũnjĩra wĩ mĩtambo-inĩ, Ruth Mwangi wa Igĩkĩro, na mũndũ ũngĩ egũkĩĩta Sam Gu kuma mwena wa Duberi wa Mago wa Ngesha. Nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri yaku Alicia Maitho Mega, asante sana. Liz L Ndung'u, na ngakĩona Maria Wanjikũ, ũgakĩnjĩra ũngĩnengereria rwa the late Joseph Kamaru, no gũgĩkorwo ũgĩcanjamũka mũno. Ũyũ mũhonoki nĩ rwĩmbo rũrĩa ndĩrenda. Niĩ njĩtagwo Wanjikũ na nyumĩte mwena wa Kĩnangobu. Ũyũ mũhonoki ndarĩ rũthario tekaga, niĩ ndi na kuga atĩ nĩ ũtukũ ũtaugagwo ũhoro. Rwĩmbo rũu rwagĩtio nĩ mũirĩtu wa Kĩnangobu na nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩkũnengereria. Nĩ ndĩrona Ruth Mwangi wa Igĩkĩro ũranjĩra kuo sana, Joan Shikegwa na Shiko Gakere Gacarage, Mimo Sherry ka Esther, ũgabuatwo nĩ Nancy Mujanja wa Kenol, na agakĩona Jerry Salome Sally watching from Dagoretti Center, na agakĩona mũndũ ũngĩ gwĩtwo Eunice Gĩthogori na Ambitious Alice mwene Naivasha. Mary Size ũgakĩnjĩra ngũgeithĩria Magi ka Wairimũ na Ambitious Alice, ĩĩ, na ngakĩona mũndũ ũngĩ ũgĩtagwo Njogu wa Trenchcoat watching live from Uthiru, na ngakĩona ona Mose wa P Saika well represented, na Ngwandaro wakwa Mathore ndĩragĩkuona ndũtigĩtwo na thutha. Albert Mbũrũ Kĩritũ ũgakĩnjĩra watching live Outer Kebebe Mwea Kirinyaga County, na Francis Jau kwa Michael Kabarandani ũgakĩnjĩra unapenda Haha kwa Haha sana. Theuri wa Nyambura na Zakayo wa Subukia, Mary Ann Shiro, watching from Thika, na Nancy Jokes. Thakĩra rũmwe rwa Samido. Okay, rwa Samido. Nĩ tuona ndũmĩrĩri yaku, na rũcio nĩguo tũgĩkoragwo nginya na more music, more SMS na let's talk, na rũcio tũkoragwo tũkĩmũnengereria nyĩmbo ciothe. Ũmũthĩ tũramũnengereria cia Throwback Thursday, nĩcio twĩtaga cia ngogoyo, ona kana iria tũgĩtaga cia TBT. Icio nĩcio tũragĩkorwo tũkĩmũnengereria mũthenya wa ũmũthĩ arĩ TBT ya mbere, Throwback Thursday ya mbere mwaka ũyũ wa 2019. Na nĩguo nduge mwena wa Twitter, ngwamba gũkorwo ngĩmũnengereria ici mwĩtĩtie, na nĩ ngũka nyingĩre mwena wa Twitter o ũndũ ũmwe na wa Instagram, na nĩguo tũkĩone ona arĩa magerete mwena ũcio rĩ, maragĩkorwo makĩtwĩra atĩa. Ririkana nĩ haha kwa haha wa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Your DJ is na only just ndũkamake beginning. Na ndakũhĩnga nĩ sorry njohera. Aha, nĩ gũte. Nĩtwendanire niĩ nawe mwanake, tũkĩrĩa thĩna, thĩna warĩ mũnene. Buku ndĩraheirwo rũgano ndĩrateka takwa. Tunacemania na andũ aingĩ. Ĩĩ, tũrathiĩ na mbere o wega, na thaa ici ndĩragĩkorwo ngĩingĩra mwena wa Twitter. Mwena wa Twitter nĩ ndĩrona andũ aingĩ makĩnjarĩirie kuo. Ĩĩ, asante sana arĩa makĩgerete mwena ũyũ, na nĩ ndĩrakĩmenya mwena wa TV_Gĩkũyũ kana Gĩkũyũ TV_official, mwena wa Instagram nĩ mũgĩkoragwo mũgĩtwamũkĩra o wega. Koguo kahinda gaka reke nyambe ndambũre CEO Madagascars, ngagĩkorwo ngĩona mũndũ ũngĩ wĩtagwo ha Jeff Muna Njuguna na Njaũ wa Mathaga, onake nĩ agerete mwena wa Twitter. Shiko Baby na Sami Mũtegi onake nĩ ndĩramuona gũkũ, Naomi Koech na Joseph wa Njũmbĩ, Kamau Tiger, na mũndũ ũngĩ egũkĩta Theuri wa Nyambura, Damaris Kemani, na Esther Thathi the Rasta Girl Mbũrũ Matigari, nĩ ndĩragĩkuona nawe gũkũ. Young Best, onawe ndĩrona ndũtigĩtwo na thutha. Asante sana. Mũndũ ũkĩrĩ haha, mũndũ wĩ haha egũkĩĩta Teacher Saimo, ũranjĩra nĩ wendete tabarĩra ya haha kwa haha mũno mũno makĩria. Su wa Kuria Komu na Joan Shikegwa na Marian Shiro, asante sana inyuothe, na Peter Gecho. Kamau, asante sana nĩ gũkĩnjĩra nĩ tũmũtwarithagia o wega. Ona mwena wa IG Gĩkũyũ TV_official nĩ ndĩrakĩona mũndũ ũgwĩtwo Swani Shiro, ũgakĩnjĩra locked in, na mũndũ ũngĩ ũgĩkĩĩta Jerry Ngugi. Ĩĩ, ndĩrakĩona ndũtigĩtwo na thutha. Rachel Jenga na Dishon Kinyanjui, nĩ ndĩragĩkuona inyuothe mũtũmĩte ndũmĩrĩri mũkiuga ũrĩa mwendete haha kwa haha, na nĩ mũragĩkena gũkorwo na ithuĩ arĩ TBT kana throwback ya mũthenya ya mbere mwaka ũyũ wa 2019. Ruth Mwangi a Igĩkĩrwo, watching from Githurai 44. Nancy Mjanja wa Keno, onawe nĩ ndĩragĩkuona ndũtigĩtwo na thutha, na Charles Kafu Kafu Senior Boy wa Kabadegige, onawe nĩ ndĩragĩkuona ũtũmĩte ndũmĩrĩri nyingĩ mũno, na ngĩkĩona ona Juthufu Gatũngi Msafi, Gerard Kiptete na Dani Mugo, onake nĩ ndĩragĩmuona gũkũ. Pastor Paul wa Free Area at Gĩkũyũ TV, ũgakiuga hamwe mũno, na ũgagĩbuatwo nĩ Beth Jenga the Gatondo Diva, ugakiuga pamoja sana hadi tamati. Asante sana atĩ ndĩrakĩmũnengereria nyĩmbo njega, no ririkana ici ciothe nĩ iria mũragĩthiĩ na mbere gũkorwo mũkĩnjĩtia, na ithuĩ tũgacomora na twaregire ũhoro wa katakata, tũmũnengagĩrĩria rwĩmbo rũgima rũgima in full package. Tabi Waish, asante sana, na ũgagĩbuatwo nĩ Miji ĩ haha ĩrakĩta Promise Paris Shiko, na agagĩtia rwĩmbo rwa Joseph Kariuki wa kia Joseph Kariuki. Na tũgĩcokereria nĩ gũgĩkorwo ngĩrora arĩa othe magĩkorwo makĩnjaria na mwena wakwa wa Instagram ona mwena wa Twitter, nĩ gũgĩkorwo ngĩthoma erĩ atatũ nĩguo tũgĩkorwo tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra. Your DJ is Na only just ndũkamake beginning. Na ndakũhĩnga nĩ sorry njohera. Aha, nĩ gũte. Nĩtwendanire niĩ nawe mwanake, tũkĩrĩa thĩna, thĩna warĩ mũnene. Buku ndĩraheirwo rũgano ndĩrateka. Tunacemania na andũ aingĩ. Tũgagĩthiĩ na mbere o wega. Ririkana nĩ mũthenya wa TBT, Throwback Thursday, tabarĩra-inĩ ĩno ya Haha kwa Haha, na nokĩo tũragĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmũcomorera throwbacks icio icio mwaki mwaki, ĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ twaugire tũtingĩthaka rwĩmbo rũngĩ tiga rwa Throwback Thursday, ĩ kana rwa Ngogoyo. No mũthenya wa rũciũ ĩgakorwo more music, more SMSs na less talk. Na arĩa mwagĩkorwo mũkĩndũmĩra ndũmĩrĩri, ndĩrona ona Kamau Tiger, Gerard Kiptete, Damaris Kimani, ngakĩona Magika Mo, Purity Max, Caro wa mam, mũndũ gwĩtwo Alicia Maitho Mega, Njogu wa trench coat, na mũndũ gwĩtwo Sue wa Kuria, Beth Jenga, John Waderi kuma mwena wa Kandara. Andũ aingĩ mũno mwagĩkorwo mũkĩnjarĩria nginya mwena wakwa wa Instagram, Tradition Kenya Njui, mũndũ gwĩtwo Jerry Salome Sali na wa Magũ wa Gesha, onawe nĩndĩragĩkuona uma kuo, Eunice Gĩthogori, na mũndũ ũngĩ gwĩtwo Mose wa P Ngwandarũ wakwa Mathũre. Inyuothe, inyuothe mwagĩkorwo mũgĩtũma ndũmĩrĩri, ngamũcokeria ngatho cia mwanya, na nĩ njũĩ ndinahota gũkorwo ngĩhungura guothe guothe, no mũthenya wa rũciũ tugaga nĩ Freestyle Friday, na tũngĩgacemania haha nĩ tũgagĩkorwo tũgĩcitambũra ciothe, ona rwĩmbo rũu rwagĩtigwo rũhang'ĩte o ũguo mũthenya wa rũciũ, tondũ tũtingĩkoragwo tũgĩthutũkania. He arĩa magĩtia cia Samido, Jose Gatutura, Sarafina, andũ aingĩ mũno, na mũthenya wa rũciũ ona nĩcio tũgagĩkorwo tũkĩ unpause nacio. Nĩ ngatho niwe silent viewer wa mbere nĩ gwĩcagũrĩra ceceni ya Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Wa kerĩ, gũtwarana na ithuĩ mathaa macio merĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya Haha kwa Haha arĩ mũthenya wa TBT, Throwback Thursday. Onawe wandũmĩra ndũmĩrĩri, nĩ ngũkoragwo ngĩgũtambũra na njĩra ya mwanya, ngagũcokeria ngatho ĩ nĩ gũkĩoya kanya kau gũtwĩra ũrĩa tũragũtwarithia. Producers akwa, Ann Wakaranja na Sunpark Mukenya, nĩ ngatho, nĩ mũrutaga wĩra mwega tũgakĩhota kwaranĩria na shabiki kana citizen wa Haha kwa Haha. Tũngĩgĩa na karĩko mũthenya wa rũcio mathaa o ta marĩa tũcemanirie, ciarĩkia kwĩhanda thaa 9, nĩguo tũgĩkorwo tũgĩtwarithania wega, nĩ ngagĩkorwo ngĩkena na nĩ tũgagĩcokeria mwene Nyaga ngatho twagĩkorwo tũgĩcemania nawe, shabik wa Haha kwa Haha. Rĩtwa rĩakwa nĩ Rosemary Kare na nĩ Duchess of Haha kwa Haha, kũnania nĩ KRM. Bye bye, na nĩ ndĩmwendete mũno makĩria. Your DJ is na only just ndũkamake beginning. Na ndakũhĩnga nĩ sorry njohera. Ah, nĩ gũte. Nĩtwendanire niĩ nawe mwanake, tũkĩrĩa thĩna, thĩna warĩ mũnene. Ndĩraheirwo rũgano ndĩrateka takwa. Tunacemania na andũ aingĩ.